wale watu ambao walikuwa wa kwanza kumdunga kisu Rigathi Gachagua walikuwa viongozi ambao tumechagua hapa Mount Kenya region. Yani wale watu wengine wanaketi pale bunge na waangalia, wanasema hawa watu ni wajinga sana. Hawa watu yani kweli wataenda wamtoe mtu wao? Ati daisi magatuma tunyararo na inyuĩ nĩ mwamerete manyitĩrĩre Rigathi wa Gachagua. Rekugi ndĩmwĩre ndũrĩrĩ iria ingĩ kũrĩa nĩ ndĩrĩkoragwo mbunge nao. Hĩndĩ ĩrĩa marerirwo ta Azimio moke maikie kura ya no, othe maraikirie yes. Azimio, ODM, othe maraikirie kura ya yes ya kũingata Rigathi wa Gachagua. Andũ ma Kalonzo Mero ni Kalonzo maikie kura ya no kũnyitĩrĩra Rigathi wa Gachagua, maraikirie kura ya no. Twĩrute andũ aitũ, twĩrute nyũmba gũthikagĩrĩria mũtongoria ũrĩa harĩa igũrũ. Kwĩna maũndũ Rigathi wa Gachagua onete mũtonete. Kwĩna maũndũ nyonete Nairobi ĩyo na ũrĩa tũrateng'eragio tũkĩĩtagwo nĩ DCI. Kwĩna maũndũ nyonete mũtonete. Hĩndĩ ĩrĩa tũgoka tũmwĩre mũndũ ũyũ tiganai nake, ng'ania nĩ ekũmũtwara irima-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua agoka mwĩre reku tũgere njĩra ĩno mũkamũthikĩrĩria. Na andũ acio angĩ matirĩ mona thĩna. Nĩ mũrona kwĩna mũndũ wĩra wake, his entire profession nĩ gũkorwo wenda cindaga ithurano, no thirikari ciothe iria ciothe ongeciria na iria niĩ ndĩngĩririkana kuma ndaciarirwo akoretwo cio. He does not contribute in any government in terms of bringing votes. He does not campaign for any government. He campaigns for himself. But in every government, he is a professor, opportunist. In every government, no ka maundu magathuka na thirikari-ini. Ati inyuĩ mokirire tene maugaga tũgokĩra tene, mũtungatĩri Karwĩmbo nani ndĩmũinithiu mwakona kũrĩa TikTok tũgokĩra tene, mokirire tene mũgĩthura thirikari ĩno. Na atĩ no matũrute thirikari-inĩ marehe andũ matana mathura. No niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ nĩ mwanyitĩrĩire mwana atarĩ wanyuĩ, ũyũ wanyu nĩ mũkũremwo kũnyitĩrĩra. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga County, wabunge walienda pale National Assembly wakafanya vile walifanya, Senate wakafanya vile walifanya. Mimi nataka niwaambie ya kwamba yule deputy president ambaye alichaguliwa na Wanjiku anaitwa Rigathi, na mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga hawanunuangi uoga. Sisi tukianza safari tunafika hadi tamati, na sisi hatubanduki, na sisi hakuna mahali tutaenda. Na hata wakifanya hiyo yote hawawezi kumuondoa kwenye roho zetu. Na niĩ ndĩrenda kũmũthaitha nĩ ũndũ ndĩraiguire makiuga atĩ mũriganagĩrwo ta thungura. Nĩ mũthungura marauga atĩ Wanjiku ariganagĩrwo ta thungura. Ndĩramera nĩ inyuĩ magakora 2027 okorwo ũngĩona tu. Namenya kwĩna cũcũ wakwa haha ekugaga haleluya, ndona mwatheka mũno nginya mũtungatĩri, ndona ekugaga haleluya. Na nĩ cũcũ wakwa koguo mũtineka wega kũmũthekerera na nĩ mũtumia tũkenia. Mimi najua ya kwamba wamekukandamiza. Mimi najua ya kwamba umeumia. Mimi najua ya kwamba sasa hivi ungetaka labda kuenda kidogo upumzike. Tunakuomba jamani, wewe ndiye baba yetu hapa Mlima Kenya, usiende kupumzika. Panga hawa watu wa Mlima Kenya. Tupange kama watoto wako. Tusije wakati mwingine tukajikuta kwenye shida kama hii. Tutikana korwo atĩ nĩ ithuĩ tũrĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ. Ithuĩ twaheanire more than 47% ya kura iria ciaikirio gũthura president na thirikari ya Kenya Kwanza. Rũciũ rũngĩ tũtikanathiĩ ũhiki tũtarĩ na ngari itũ. Na ngari ũkĩenda kũrugũria gũkũ Kĩrĩnyaga no ũke kũrugũrĩria kuo nĩ ũndũ gũkũ andũ aya makoragwo mwaki. Na nĩndaigua nginya Cibo ndanoneka. No ngwĩciria Cibo arĩ o gũkũ, no nĩguo aramenya ngĩoneka haha kawĩra nĩ gathiĩ. Na Cibo itũ nĩ tũmendete mũno.
na mutungatiri umenyona kihunjio kiu riu murahunjia ndiraiguire mareriro o Sunday makarokaga magaikara haria thutha kanitha-ini makandika kariboti mutungatiri ng'ani augire ona magatuma kuria no ndiramera atiriri ona mukiandika riboti ona kihunjio muthikiririe muhonoke getha tugathie matu-ini ithuothe maundu maguku mathira na nie ni njui ni tuguthie na mbere kurugama na Rigathi wa Gachagua ni tuguthie na mbere kumunyitirira ni tuguthie na mbere kuhoera bururi uyu witu twendete na mimi nakuomba naibu wa rais wale watu wote wetu hata wale ambao walikuwa kwa vyama tofauti hata yule my senior Martha Karua rafiki yangu sana na mama ambaye mimi naheshimu sana kama kiongozi manake ni kiongozi ambaye akichukua msimamo anafika hatima nayo. Mimi naomba watafute hao viongozi kina Kalonzo Musyoka, kina Natembea, kina Matiangi mahali ambapo walienda kuwe na marafiki. Manake hata sisi lazima tujipange. Kana na yate ando itu. No anga tu wetara kuvango renge. No nginya tuivange na no nginya tuhakikishe ati ni tuavanga rocio rwa kirima na rocio rwa ciana citu. Na sasa mimi sitazungumza zaidi ya hapo. Nataka niwashukuru, nataka niwaambie kwamba tunawapenda sana na mungiona Rigathi wa Gachagua hingo ciothe kwina kaundu kundu kuria mbageria uka ni Kirinyaga mwiyurie niki ni undu ni amwendete muno makiria ati ona ndare Njeri umuthi kuria ni mucii aciareirwo na akarererwo eguku Kirinyaga county ngirikireria kwina karwimbo ndirenda munyinithie kwina marua Paulo andikie na ngwenda tuine tu kivungo gia chorus Paulo andikiire tuige thayo na tutikana kororengi ati ni ithue turaruta kahiu ga gutheca mundu uri ungi Ngai wa moyo murathime na mwike wega Riu ndirenda kumwitira our incoming governor Senator Kamau